Mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto ni amwe a atongoria aria magwikinyitie muciini kwa uria urari minister wa ugitiri Joseph Nkaiseri kaunti-ini ya Kajiado gutwara ndumiriri ciao cia macakaya. Atongoria ni meranire kunyitanira na nyumba ya Nkaiseri ihinda-ini riri iritu matigitwo ni umwe wao. Nakuo guku Nairobi, kamiti iria iratabania mibango ya mathiko ni iranĩire ati mibango ya kuhurukia Nkaiseri no irathie na mbere ta uria kwagĩrĩire. Kuringana na muikarĩri giti wa kamiti no Dr. Cleophas Mairu, mitha ya kuririkana Nkaiseri ni harĩrĩirio muthenya wa kana kanitha-ini wa Nairobi Baptist guku Nairobi. Plans for the funeral service and burial are well underway. The memorial service will be held on Thursday, the 13th at 2:30 p.m. at the Nairobi Baptist Church. Ihinda-ini o riu, kamiti ino ni nyitite a Kenya ugeni igongona-ini ria kuhurukia Nkaiseri. O meharĩrĩria magĩthiaga na mbere, a Kenya ni moritio makanyitanĩra na family ya Joseph Nkaiseri muthenya wa Juma kuria akahurukio muciĩ gwake mwena wa Kajiado. Jiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.